Thikũ 33 mbere ya gĩthurano gĩa gũcokerwo ikundi no irebanga ũrĩa igwĩkĩra mũtongoria wa bũrũri kambĩini. Mwena wa Murang'a Gavana Wairia oigĩte manyitanĩra hamwe na atongoria angĩ ena mwĩhoko atĩ gĩthurano gĩũkĩte aikari a Murang'a nĩmekwĩyumĩria kwa wĩingĩ gũthura president. Na nĩkĩo ũmũthĩ ithuĩ tũrĩ kaunti ya Murang'a tũrarugũria tabarĩra tũreta Taifa la Jubilee. Taifa la Jubilee ni tabarĩra ya gũthiũrũrũka Kenya yothe tũgĩkagĩra mũthamaki witũ wa Jubilee campaign. Ihoya rĩake ona thutha wa mũng'ethanĩro kuga atĩ gũtigakorwo na gĩthurano mweri 17 mweri wa 10. Senators ya rĩngĩ ya Jubilee, governors ya Jubilee, no tuĩke atĩ president wa ũndũ wa Jubilee. Ũguo gũtigihana nĩ ta wĩna mũciĩ waku nĩ waciarire ciana ici ciothe no we atĩ kwĩragwo wetiwe ithina nĩ ciaku. Oigĩte arũmĩrĩri a Jubilee nĩmerutĩire gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ handũ mategũkinya kũhunjia wega wa Jubilee. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya andũ milioni 1 matiathuranire, andũ meyandĩkithĩtie mena kura na maikaraga gũkũ gwitũ na matiathuranire. Thĩinĩ wa Murang'a andũ makĩria ma 70,000 matiaumĩrire gũthurana. Gavana oigĩte matanyĩte gũtambia ndũmĩrĩri nginya kũrĩ arĩa mataumĩririe gĩthurano kĩu kĩngĩ, na kũrĩ ũguo nĩmekũnyitanĩra na kaunti iria iriganie ta Nyeri kũhunjia ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ Wanjikũ wa counties ici. Andũ acio mangererio na mathiĩ mangererio wega nĩ kuona mahota gũthura President Uhuru. Nao arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee mwena wa Kirinyaga moigĩte nĩmehatũrĩte gũtigĩrĩra President Kenyatta nĩeyũkia ũhotani wa gĩthurano gĩũkĩte. Na nĩ tũĩ kũrĩ andũ 48,000 thĩinĩ wa kaunti ng'ima ya Kirinyaga mataumĩrire, nĩ tũĩ othe tikuga atĩ nĩguo makuire, angĩ makĩrĩ na mathĩna mao maybe marĩa magĩtũmire matikaumĩre, na wĩra ũrĩa mũnene wa kĩama nĩ atĩ nĩ tũkũgeria mũno kũmenya andũ acio mataumĩrire o kũndũ nĩkĩ gwathire, na nĩ twĩ rita rĩrĩ tũkũingĩra na makĩria kura iria twacindĩte nacio na twĩ tayari gũcokia kura ciothe iria tũtarĩ nacio. Moigĩte kambĩini ciao nĩ gũkinyĩra mũingĩ mĩciĩ-inĩ kwao nĩguo gũtigĩrĩra kura cia kaunti ĩyo gũtirĩ yora. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.